Mwirore wa Kameme TV ngwiraga o muthenya wa kana thiini wa ndereti ya ng'ũndũ na ikorwo nani Njũgũna Ng'ang'a niho tukorwo tugicemania nawe tugakorwo tukirikia thiini wa ngogoyo kana kurika thiini wa kiondo kiria tugaga ni kia ng'ũndũ na ikorwo migunda itu wikaro witu maundu maria maturigiceirie haria tugukorwo tugiciarirwo haria tukiugaga twahuruka niho tugagitwarwo mucii itu haria twinukaga nikio gitara gitu tukauga nitwenda gukorwo tukiramata maundu maya nigetha tukorwo tugitigirira ati maundu maya ni makinyaniru na ikiro iria ciothe ciagirire. Ngwiraga muciĩ wa Kameme TV ũngĩenda gũtwarania na ithuĩ namba nĩ 2 1 1 8 2 hau nĩ harĩa tukiuga ha SMS kana wakĩenda kũingĩra mwena wa nenda nĩ ũndũ wa tũ data bundles to MBK gĩthemba design ĩyo nĩ kuga atĩ nĩ Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya mwena wa Twitter ona ningĩ thĩinĩ wa Njũgũna wa Ng'ang'a. Na o ta mũtugo ũrĩa tũkĩanjagia ndereti itũ o kiumia nĩ kuga atĩ nĩ twanjagia na kũmenya ũikaro wa kiumia gĩkĩ, na ũmũthĩ ũikaro wa kiumia gĩkĩ nĩ wa gũticia. Ndikwenda gũkorwo ngĩũrikĩria makĩria, rora ndeto ii haha. Kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ng'ũndũ na wĩikaro ikĩrĩka rĩa mbere tũkũrora ũrĩa tũngĩthakaria nyũmba itũ na mahiga. Ĩĩ nĩ waigua mahiga marĩa ma rũĩ-inĩ nĩmo tũgũthakaria namo nyũmba mũthenya wa ũmũthĩ. O hau tũmenye ũrĩa airĩtu anini mareyandĩka wĩra kũgerera mahiga maya. Cemania na Brenda Wango ũrĩa wĩrutĩire kwĩyandĩka wĩra ona gũteithia airĩtu angĩ kũgerera wendia na ũthondeki wa mahiga maya. Hĩndĩ ciothe ũngĩciria kũgemia nyũmba yaku wĩciragia ũhoro wa kũhũthĩra mbeca nyingĩ, no horera tondũ kũringana na Wango mahiga maya megũkũgemeria nyũmba yaku hatarĩ gũkũhuhuma mũhuko. No mbere ndaya mahiga maya rĩ maumaga kũ hihi? Ihiga rĩrĩ riumĩte Western no ta ihiga rĩrĩa rĩngĩ, koguo rĩu kũrĩ ũrĩa rĩmainagwo rĩkarutwo o ta ũrĩa mahiga maya mangĩ marutagwo ũguo noguo rĩrutagwo, no rĩrĩ rĩu ti ta rĩa gwaka nyũmba. Rĩu rĩrutagwo rĩkarutwo rũĩ-inĩ rĩkamba kwanĩkwo nĩgetha rĩambe rĩniare rĩkaniarithio maĩ, arabu rĩu rĩgacoka rĩkahakwo maguta, rĩu rĩakinya hau stage ĩyo rĩkanjia rĩu gũcongwo. Hihi gĩthimi kĩa mĩcongo ĩno nĩ kĩrĩkũ? Kĩrĩa twĩkaga ihiga rĩu ti atĩ rĩkoragwo rĩ rĩnini mũno, no rĩu nĩ ihiga inene ũgashape rĩu ũgaconga kũringana na ũrĩa ũrenda. Rĩu no nyende rĩu kĩndũ ta gĩkĩ ũguo, no rĩu rĩgashapwo kanyamũ kanini o ta gaka ũguo nako no gagashapwo. Koguo ti atĩ nĩ ihiga riumaga rĩ ũrĩa rĩhana, nĩ ihiga rĩnene rĩu rĩgashapwo rĩgakabwo. Ĩno tondũ ngoro ĩkĩrĩ ya kĩrĩa yenda rĩ, hihi mũgũri no akiuge mũcongo ũrĩa angĩenda? Ona tukianjia mũno mũno tũtianjirie na indo nyingĩ, twanjirie na kwambia orders. Mũndũ akona mbica agatũtũmĩra, watũtũmĩra na ithuĩ tũgatũma na kũrĩ arĩa matũthondekagĩra maka rĩu design shape o ũrĩa yothe ũrenda. Na tondũ mũndũ nĩ wa kũhĩtia, hihi mũcongo wakwa ũngĩũka ũtarĩ ũrĩa ndĩrendaga, nĩ atĩa mwĩkaga? Mũcongo wa mũndũ ũngĩũka wĩna mahĩtia rĩ, nĩ twĩkaga atĩ nĩ tũcokagia. Rĩu ta ũngĩthondeka, ũngĩtia kĩndũ na njoke nenganĩre ndehe kĩrĩa ũtakwendaga, nĩ tũcokagĩra. No maita maingĩ rĩu handũ ha kwendia rĩngĩ, tũmaigaga, tũtigagwo nacio nyũmba, rĩu tũkadecorate gwitũ. No rĩu customer etia kĩrĩa arenda, tũngĩrehe kĩrĩa atarenda, no gũcokera tũcokagĩra. Hakinya nĩ hakũgemia nyũmba ĩno, mahiga maya no ũmaige nyũmba yaku kũringana na ũrĩa megũkorwo magĩkenia ngoro yaku. No ũmaige nyũngũ-inĩ yaku ya mahũa, harĩa metha-inĩ ya kũrĩra, na ningĩ no ũmanyitithie rũthingo-inĩ rwaku, na maũndũ mangĩ maingĩ ũngĩka namo thĩinĩ wa nyũmba yaku. Kũringana na nyũmba, rĩu ndona ta thani ta ĩno ũguo, kaigagĩrĩrwo ona coffee table, the clear coffee table. Rĩu ta family no ĩtie ĩna marĩtwa, rĩu nona ta ĩno ĩna Leon, ĩna Peace, ta family ũgetia marĩtwa ma andũ anyu nyũmba, ũkaigĩrĩra ona coffee table, ona normal coffee table. Haya, kwĩna kĩndũ ta gĩkĩ ũguo, gĩkĩ ũguo gĩkagĩrwo mahũa, na no ũrũgamie handũ sturu-inĩ kana ona stand-inĩ ta ĩno ũguo hakuhĩ na TV, kana ona handũ maybe ta hakuhĩ na fridge-inĩ ũguo ũgekĩra tũmahũa. Twĩna dish ta ĩno, ĩno nĩ sugar dish. So nĩ ũgekĩra cukari, arabu rĩu mũndũ no atahie rĩu kuma hau ũguo. Twĩna kanyamũ ta gaka ũguo, gaka ũguo no ũhũthĩre ta gacoca ga kũigĩrĩra ngirathi kana ona gĩkombe metha-inĩ, ũkaigĩrĩra hau ũguo, ũkaigĩrĩra gĩkombe. Rĩu twĩna kĩndũ ta gĩkĩ ũguo, kĩndũ ta gĩkĩ shape ta ĩno no ũigĩrĩre stand-inĩ ta ĩno, no rĩu kũringanaga nginya na colour cia nyũmba yaku. No rĩu ta ga stand gaitũ nĩ ka white, ũkarehe colour black ya kũ block, ũkaigĩrĩra handũ ta hau ũguo. O ta ũrĩa tũĩ, ihiga rĩagĩrĩirwo nĩ gũtũũra mĩndĩ na mĩndĩ. Ĩ hihi rĩ, ihiga rĩrĩ rĩa maĩ-inĩ rĩtiatũkaga? Durability, kĩndũ gĩkĩ no gĩikare, no na nĩ, okay, yes, nĩ fragile, no gĩikare. No rĩu kĩrĩa, nĩgetha kiunĩke no ũgũithirie handũ rĩu, handũ ta ihiga-inĩ, handũ ta harĩa ũguo ũgũithie na kĩrĩa na a lot of energy. O wĩra wothe nĩ ũrĩ ihĩngĩca. Ĩ hihi cia biacara ĩno nĩ irĩkũ? Challenge namba ĩmwe nĩ market nĩ ĩrahingũka na tũtirĩ na kĩrĩa. Rĩu thaa ici tũreciria gũcaria mũndũ ũrĩa ũrĩmĩkaga deliveries. Ĩyo nĩyo challenge namba ĩmwe. Challenge ya kerĩ nĩ rĩmwe orders nĩ ciũkaga ciĩ nyingĩ, no ta thaa ici tũtirĩ na varieties mũno, orders nĩ ciũkaga ciĩ nyingĩ. Rĩu ona nginya na kũrĩa arĩa matũthondekagĩra rĩ, tũgakorwo tũtirĩ na enough workers, but rĩu thaa ici nĩ tũra extend. Challenge ĩyo ĩngĩ nĩ nona twendagia online, rĩu tũkĩendia customers, mũndũ etia order yake rĩmwe ũga confuse, ta mũndũ agakwĩra ndĩrenda ka bowl kena colours red, rĩmwe ũkariganĩrwo ũka exchange na mũndũ ũngĩ. So those are, icio nĩcio challenges iria nene mũno tũkoragwo nacio. Kũringana na Wangũ, ũcongi wa ihiga rĩrĩ nĩ ĩmwe ya njĩra iria tũngĩririkania ũndũire witũ. Having ku embrace culture, rĩu rĩmwe nĩ ũroraga ũkona ta Maathai nĩ marĩ culture yao, andũ angĩ o mũndũ nĩ atũmaga kĩndũ kĩao. Rĩu kũ try kũ bring back culture ĩyo rĩ, nĩrĩo tweciririe ũhoro wa ihiga rĩrĩ. Thĩna ũrĩa mũnene ũaffectaga andũ anini nĩ kwaga mawĩra. Ũkona mũndũ nĩ arathiĩ cukuru akarĩkia na gũtirĩ mawĩra. Rĩu kĩrĩa the impact namba ĩmwe nĩ tũ create jobs, tondũ ta tũkĩanjia twanjirie na andũ erĩ a gũtũthondekera mahiga maya. Thaa ici tũhotetwo kũ employ andũ 10. Ha mathogora na mori tũkugia atĩa? Tũkoragwo na nginya kwĩrĩ tũkĩholda tũrĩa tũnini tũkakĩholda no koimaga kĩndũ nginya ta 200. Haya, rĩu nginya kũdipendaga na design ĩrĩa ũrenda. Thani ta ĩno ũguo ĩna marĩtwa mothe ihũre nĩ 1200. No rĩu kĩrĩa kahiga kamwe rĩu ta rĩu ũngĩenda kahiga ta kamwe ũguo no wone nginya na 200 kana 300, na ona price ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩa nĩ negotiable. Haya, kĩndũ ta gĩkĩ ũguo rĩ, gĩkĩ no twendie 1500. Haya, arabu rĩu kĩndũ ta gĩkĩ nĩ decoration ya nyũmba na nginya no ũheane ta souvenir. Koguo all of them kũdipendaga na kĩrĩa ũrenda, arabu nginya orders. Rĩu angĩkorwo nĩ ta souvenirs wĩtie ta 5, of course tũgũkwenderia different compared to mũndũ ũrĩa ũrendia ĩmwe. Mwirori wakiigua maundu maria na ngĩkwĩraga nĩmo tuĩka ũikaro wa kiumia gĩkĩ. Okorwo wĩna ciringi ngakuonia harĩa ũngĩmĩigĩrĩra, tondũ ngĩkwĩraga ici nĩ citũ, tũciethaga na thigino nyingĩ, tũciethaga na maithori maingĩ mũno, tũkagiĩka tũkaga toro. Ha kũigĩrĩra nĩ ithuĩ tũkorwo tũgĩtua itua rĩu. Ĩtĩkĩra wethe ũikaro mwega mũkinyanĩru, handũ ona ũngiugaga haha nĩ hakwa na mapozi. Ĩtĩkĩra tũkorwo tũkĩhũmũka, tũgĩcokereria, tũkorwo tũkĩrora ona kũmenya watho na makĩria ona ndereti nene ya mũthenya wa ũmũthĩ.